Itũũra-inĩ rĩa Ngemwa Hang'ang'ĩra kaunti-inĩ ya Kiambu, barabara-inĩ nene ya Gĩthũngũri gũthiĩ Kiambu, nĩho nyambo cia maabitha a borithi ciĩkĩrĩtwo kũrigĩrĩria mũingĩ kũingĩra kana kuma kaunti-inĩ ya Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie. Kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa maabitha a borithi marĩ nakĩo nĩ kũhĩtana na mũingĩ ũrĩa ũrakĩra kuma mĩena yerĩ na kũhũndũra ene ngari arĩa matarĩ ithabu-inĩ rĩa motungata ma bata ta ũrĩa watho wendekithĩtie. No ona thutha wa kũhũndũrwo, mabuĩria maitho-inĩ ma maabitha a borithi maratuĩkanĩria mĩgũnda-inĩ ya andũ, imwe cia njĩra iria methondekeire ikĩgerera nja kwa aikari arĩa makuhĩrĩirie barabara-inĩ. Kũrĩ angĩ nao marahũthĩra mweke ũyũ gũthũkũma arĩa maracaria njĩra. Tũratwarana na mũtumia ũyũ hamwe na gĩkundi kĩa andũ angĩ maumĩte Kiambu makĩenda gũthiĩ Gĩthũngũri. Thutha wa gũtuĩkanĩria mũgũnda-inĩ ũyũ, tũgakora anake aya erĩ marĩ kĩbarũa-inĩ. Na ona gũtuĩka ũyũ ti mũgũnda wao, nĩguo magwĩtĩkĩria gũkĩra haha, o mũndũ arabatara kũrĩha ciringi 20. Njĩra ici ciothe cirarigĩrĩria gũtuĩkanĩria nja kwa Veronica Mbithe. Na ndamagiria no kũhĩtũka ona ngĩgĩrĩkia kwaria mũndũ nĩ athire. Ndirĩ na magũrũ ma gũthiĩ kũmũrigĩrĩria. Koguo andũ maroko mahĩtũkĩte makĩambataga magĩcokaga. Athuri, atumia, anake, airĩtu, ciana, andũ othe. Aratwĩra ndangĩhota gũtara andũ arĩa marahĩtũkĩra haha o mũthenya, kuona kuma kĩroko gĩa thaa 10 nginyagia ũtukũ wa nduma andũ matiraniara. Nĩ andũ aingĩ biũ, ngwĩciria marauma nginya Gĩthũngũri na nakũu mbere, tondũ maraitwo maigotha makagerera gũkũ, makagerera gũkũ. Arĩa angĩ maraitwo harĩa mũrĩmo nĩ ngari icio nĩ tũcionaga, na ti Nissan ĩmwe, ona nginya mbathi makaringĩrĩra gũkũ. Na kuona ndarĩ na ũhoti wa gũkũrana mwega na mũru, guoya wake nĩ atĩ ndarĩ mũndũ angĩũria kĩũria kĩndũ gĩake kĩngĩũra na ndangĩmenya nũ ũngĩmũgera ngero. No ũndũ ũrĩa ũramwĩkĩra kĩeha makĩria nĩ atĩ aya gũkorwo egitĩrĩte no mũrimũ ũkarehwo gwake nĩ ehĩtũkĩri. Tondũ niĩ ndĩraikara nyũmba na mwana wakwa na mũthuri ũrĩa ndĩ nake, no arĩa marahĩtũka maroka makĩnyitagĩra tũtingĩ-inĩ tũtũ twĩ gũkũ nja tuothe, arĩa angĩ makĩgeraga na nyunjurĩ makĩnyitagĩra kwa mbũri. Koguo mũrimũ ũcio nĩ mũrimũ ndĩretigĩra mũno. Arauga thengia ya kũrũgama nyambo-inĩ, maabitha a borithi nĩ mabatiĩ kũhũra mũriũngo mĩgũnda-inĩ ya andũ arĩa marigicĩirie kana nyambo ici ithamĩrio handũ hangĩ. Itwarwo harĩa Kaburi, tondũ hau no he njĩra ya kũringĩra cukuru na ya gũka na gũkũ. Koguo ĩngĩtwarwo harĩa Kaburi hatirĩ handũ hangĩ mangĩona ha kũgera. O mwĩhĩtũkĩri ahĩtũka haha araheana gĩtũmi gĩake. No hihi itũmi ici ciothe nĩ cikĩrĩte guoya ũrĩa Veronica arĩ naguo? Rĩu ciana nĩ ikomire itarĩte, itinarĩa ranji, ngwĩka atĩa rĩu? Gũtiragerwo ndacokithĩrio haha ndacoka ũguo. Rĩu ngũcaragia gacĩra ũrĩa ingĩkĩhĩtũka ngĩre mwena ũrĩa ũngĩ harĩa ngũigĩtwo nĩ ngari hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ngĩone kana nĩ ngũkora ngari. Ona thengia ya watho mũhiũ wa thirikari wa kuma na kũingĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi mĩhaka-inĩ ya kaunti itiganĩte, njĩra cia wara iria andũ mekungĩirie rĩu nĩcio irekĩra aikari guoya, kuona matiũĩ ũrĩa ũrauma kana ũrĩa ũraingĩra arĩ na mũrimũ ũyũ wa korona. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Ng'ang'ĩra, Gĩthũngũri, kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.